thutha wa mabithaa uthuthuria gukuruhania wabici ya munini wa President William Ruto na njamĩrĩra kana yarĩ ya kũgeria gukungia kambuni ya wendia wa matharaita mambirioni ma mbeca. Njamĩrĩra kana yabangĩtwo nĩ uria wari minista wa mathako Rashid Echesa. Rĩu Ruto nĩ eteteire. Munini wa President augite wabici yake ndĩrĩ na ũhoti wa ũgũri wa indo cia thirikari na koguo ndĩngĩahũthĩkire thĩinĩ wa njama ĩyo ya ũgũri wa matharaita ma makĩria ya ciringi birioni 39 ma mbiraru cia Kenya. Mutambo-inĩ wake wa Twitter, Ruto augite arĩa marathuthurio maikarire wabici-inĩ yake ndagĩka 23, ndagĩka iria arauga gũtirĩ njama mangĩakorirwo maumbĩka. Kama mtu anaweza kuingia kwa ofisi ya deputy president na amejivaa ati jemedari ya Kenya Army ama ya Kenya Air Force na ni mtu ya kujiwekelea na anaingia, wewe utoke hapa Busia ujaribu kuingia huko ndani, uweze kuingia. Onakorwo Ruto ndahutanĩtie na njama ĩyo ĩmwe kwa ĩmwe, ateti maugĩte nĩagĩrĩirwo kweherera gĩtĩ-inĩ kana atarĩrie ũrĩa wabici yake yahũthĩkire kuona kandarathi ya birioni 39 ndĩngĩkĩka atongoria nene thirikari-inĩ matoĩ. Aeleze ni kitu gani amejua ama ni kitu gani hajui. Na napongeza polisi pia kwa sababu kila mara nasema ya kwamba hakuna kusema umeshika muizi na pesa imeenda. Kuna wengine ambao kila wiki unatoa karambe milioni 2, milioni 5. Mtu mmoja anatembea na pesa kwa gunia. Hata kama usiki, ofisi yake imehusika na ajitoe, atoke nje ili uchunguzi uendelee. Muthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ athuthuria marambĩte hema wabici-inĩ cia Ruto nyũmba-inĩ ya Harambee Annex kũrĩa kũrerĩkana nĩ marathuthuria maabithaa arĩa marutaga wĩra wabici-inĩ ĩyo arĩa nĩ hamwe na Kibet ũrĩa nĩ mũteithia wa hakuhĩ wa Ruto, mũnene wa aruti a wĩra wabici-inĩ ĩyo Ken Osinde hamwe na karani wake Ruben Mayo. Rashid Echesa arerĩkana ahũthĩrire wabici ya munini wa President igeria-ini rĩa ngungu ĩyo na oho ngirimiti ya ũgũri wa matharaita macio ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ maabithaa nene ministry-inĩ ya ũgitĩri. Echesa ahingĩrĩtwo ceceni ya borithi ya Muthaiga o rĩrĩa borithi mathiĩte na mbere gũthuthuria mũciĩ gwake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.